Bũrũri wa Kenya ũrĩ kĩgeri-inĩ kĩritũ gĩa kũgeria gũtheria mbica na kũiguithia Akenya na thĩ ng'ima atĩ kũrĩ na ũhoti wa gũthiĩ na mbere na miceni ya gũcokereria thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti, makĩria thutha wa thirikari ya Amerika kwanĩrĩra kũrũgamia ũteithio wayo wa kĩmbeca kũrĩ miceni ĩyo. Amerika yeranĩire ndora mirioni 15 cia kũnyitĩrĩra birigiceni ĩyo, na harĩ icio ndora mirioni 1.7 nĩ cihũthĩkĩte, na ũguo Iria cikũhutio nĩ rĩathani rĩa Amerika nĩ ndora mirioni 13.3, na thirikari yugĩte mĩhang'o ya Haiti ndĩkũhutio nĩ rĩathani rĩa Amerika na njĩra ya gũkorwo atĩ kũrĩ na kĩgĩna kĩngĩ kuma kũrĩ mabũrũri mangĩ kĩa mũigana wa ndora mirioni 110, ona gũtuĩka ataaramu a maũndũ ma nja wa bũrũri marĩ na mũrũgamo ngũrani. The issue of Haiti is also a multinational effort. It is not hinged on one nation. And the mission, MSS mission, is there upon the resolution of the United Nations. Kĩndũ kĩrĩa gĩatũgucĩrĩirie ithuĩ nĩ mbeca. Twagĩtuĩka tũkuona 100 million dollars, na icio nĩ kũringana na Kenya nĩ mbeca nyingĩ mũno. Na 100 million dollars icio rĩ, of course nĩ igũgĩtia atĩ na borithi, no nĩ ngwĩciria nĩ ũhoro wa mbeca, ti ũhoro wa gĩtũmi. Itua rĩa thirikari ya Amerika rĩũkĩte kiumia kĩmwe tu kuma President William Ruto eranĩra atĩ thirikari ya President Donald Trump nĩ ĩkũnyitĩrĩra miceni ĩyo ya Haiti ya kũng'ethanĩra na ekinaĩ arĩa magagĩtie thayũ wa bũrũri ũcio. Na kũringana na Professor Peter Kagwanja, Kenya nĩ ĩrabatara gwĩciria kerĩ wĩgiĩ mĩcemanio ĩno. Even President Trump, with the new administration, supports Kenya's mission in Haiti. Na harĩ Mheshimiwa Ruto na arĩa angĩ marathana bũrũri ũyũ, makamenyaga bũrũri ũyũ mawoni ma raia nĩ marĩ bata na nĩ wega gũthikĩrĩria andũ aku. Kenya ĩtũmĩte maabithaa a borithi 600 bũrũri-inĩ wa Haiti. Ona gũtuĩka kuma miceni ĩno yambĩrĩrie wagi wa mbeca nĩ ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mahinda kwa mahinda, na ĩno nĩ ĩmwe ya agenda iria ciaheirwo ũritũ mũnene hĩndĩ ya icera rĩa President Ruto bũrũri-inĩ wa Amerika mwaka mũthiru. The US government has, even after the pronouncement, there's been a waiver of support to the tune of $40 million, so that that is not frozen. The amount that has been affected is close to $15 million, and this we have from a very authoritative. Tũtingĩhota gũ sustain tondũ ti itũ ya cumarĩ, no tũhote gũ sustain tondũ nĩ ya security itũ na mbeca citũ. Ningĩ ũmenye harĩa tũrĩ na harĩa Haiti ĩrĩ, kilomita icio nĩ cigana cia andũ aitũ marĩ na kũu. Ndege citũ ona imwe itikinyaga Amerika. Rĩu tũgũgĩ sustain na njĩra ĩrĩkũ? Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa kĩmabũrũri UN Antonio Guterres akoretwo akĩũria mabũrũri matiganĩte kũnyitĩrĩra mĩhang'o ĩno ya Haiti nĩguo kũng'ethanĩra na ekinaĩ, na mũthia-inĩ wa mweri mũthiru nĩ augire atĩ angĩkorwo mabũrũri matiganĩte matikũnyitĩrĩra mĩhang'o ya Haiti, ekinaĩ maya kũnina hinya wa honge cia ũgitĩri bũrũri-inĩ ũcio. The process is on. We would, I have to admit that we would do better if the resources were even more. Kwĩyũmia gwa thirikari ya Kenya rĩu gũtigĩte kĩũria gĩa kana mĩhang'o ĩno nĩ ĩrĩgĩa na umithio ũrĩa watanyĩtwo, na kana Kenya nĩ ĩrameria ngima nene gũkĩra mũmero. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.